88 na mũndũ wĩna ya kawaru onake no aikie kĩũria kana mawoni ho. Rũcinĩ rwega na gĩtĩo kĩnene, ngakena na ngaigua ngĩtĩĩka ngĩamũkĩra thĩinĩ wa studio Father Dr. Onesmus Kamau kuma kũrĩa St Cecilia Ndũndũri Community Learning Center. Twĩ nake thĩinĩ wa studio o ũndũ ũmwe na mũthuri ũgwĩtwo Mũrage wa Kĩere, ũyũ aumĩte kũrĩa US, nĩ mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩtagwo Ken Crass Foundation. Nĩ egũtwĩra gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩa kĩ. No mbere ĩyo, reke nyambe ndĩkĩmamũkĩre ũrĩa akĩrĩ mũtugo, mũgeni ndakinyaga ahoetwo ũhoro, nĩ ambaga gũkĩamũkĩrwo. Tũmũkumie Yesu Kristo. Tũmũkumie hingo ciothe. Ũnene wa Yesu ũroka. Ũroka na njĩra ya Maria. Ũcio nĩ Father Dr. Onesmus Kamau kuma kũrĩa Ndũndũri. Thengio, Kamau Ngarana. Nĩguo, na karibu nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩra, nĩ ũndũ wa kũnyamũkĩra nĩ ndoka haha rĩngĩ. Na o ũguo wagweta, nyumĩte Ndũndũri parish. Na Ndũndũri ĩyo nĩ Ndũndũri gwa Kĩongo, ĩ thĩinĩ wa Nyandarua, na ndĩ father in charge na no niĩ director wa center ĩyo tũreta Saint Cecilia. Na thengia gĩthomo, tondũ nĩ community learning center, nĩ tũrarora mũno ũgacĩru wa mũtũrĩre wa mũndũ. Na hau nĩho tuonire nĩ wega ona tũrore nĩ thũ ĩrĩa nene twĩnayo kahinda-inĩ gaka thĩinĩ wa matũra maitũ nĩkĩ. Na tũrona mũrimũ ũyũ kemiri wa cancer, na ndĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo twarĩrĩrie. Ũhoro ũcio nĩguo. Yeni. Karibu sana. Nĩ wokĩte no nĩ gatene. Mwĩroreri no akorwo ariganĩirwo nĩ Father Onesmus Kamau. One. Nĩ kaũndũ karĩkũ gaku ũngĩenda mwĩroreri wakwa amenye? Mũno nĩ center ĩyo itũ ĩtagwo St Cecilia Community Learning Center. Tũkarora gĩthomo kĩrĩa tugaga basic education, no tũgacoka tũkona nĩ tũrĩ na skills development programs, atĩ kũu St Cecilia Community Learning Center ti cukuru ĩrĩa tugaga academy, no nĩ tũngĩenda kana nĩguo tũreka thaa ici andũ mateithĩke na center ĩyo itũ. Nĩkĩo tugaga resource and skills center. Tukahota rĩtwa rĩu rĩtagwo Ndũndũrire, andũ matige kuonaga Ndũndũri na rĩtwa rĩrĩa rĩa tene rĩrĩa andũ magwetaga ũcũrũ gumboot, no thaa ici gũgakorwo nĩkuo andũ mangĩhota gũka na mateithĩke. Thaa ici tũraria, anake na airĩtu makĩria ya 350 nĩ mahĩtũkĩire cukuru ĩyo ũcio witũ, makahota gũthoma plumbing, carpentry, makahota gwĩka catering, masonry, electrical installations, na tukona mũtũrĩre wao nĩ ũcenjetie me mawĩra-inĩ. Na thaa ici tũraria twĩna anake angĩ 65 na airĩtu. No tũtingĩrora tu o mwena ũcio, reke tũrore nginya thũ ĩyo ĩngĩ ĩrĩa ĩratũma itũra ritũ, society itũ ĩcoke na thutha, mbeca citũ ithire. He thũ ĩtwĩhithĩire mũno. Na thũ ĩyo nĩ wakorwo wagweta wagwo nĩ mũrimũ. Nĩ mũrimũ. Nĩguo. Mũrutaga ũteithio kũ mũrĩ ta St Cecilia hakinya nĩ ta gũteithia yuthi ta ĩyo, anake na airĩtu acio marateithĩka? Mbere parish itũ nĩ kona rĩtana rĩa mwanya mũno, ĩtagwo Charles Lwanga Ndunduri Catholic Parish, ya kwamũkĩra andũ acio marabatara gũteithĩka. Nĩ ũndũ wa gũkorwo njikarĩte Italy na Switzerland, nĩ tũrĩ na ngurubu igĩrĩ tũnyitanĩire nacio. Koguo he gĩcunjĩ manyitagĩrĩra Nĩguo, nĩguo. nĩ ũndũ wa that development project. Ĩni. Na thengiũ mũno, Father Dr. Onesmus Kamau, na ndũnagĩũka mũciĩ wĩ ika. Njũkire. Wandehera mũthuri mũrata. Ĩni, tũgĩcoka tũkĩnyitithanio nĩ ũndũ ũcio. Nĩ ndamũhũrĩire thimũ tũraumĩte kũu gwitũ, ndendaga tũnyitanĩre nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria St Cecilia. No twaria ngĩona mũrikĩru mũno. Akĩnjĩra harĩ ũndũ ũngĩ ngwenda tũrore tũrĩ hamwe. Na ũndũ ũcio arĩ naguo ũkĩringana na kĩrĩa St Cecilia ĩrenda gwĩka nĩ ũndũ wa Ndũndũri, nĩ ũndũ wa Nyandarua, ona nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ rwitũ, na nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. Ũndũ ũcio rĩu naguo ũkaringana makĩria na ithuĩ ta Inooro TV na kambuni itũ ya Royal Media Services, amu nĩ tũkoragwo na maũndũ macio ma gũthaitĩra andũ na gũgĩteithia kũrũa na thũ ĩno ya mũrimũ. Ndũkĩreke tũkĩmenye mũthuri ũyũ mũrata mwagĩũka nake, Bwana Mũrage wa Kĩere. Geithĩka mũno, geithia mwĩroreri wa Inooro TV na karibu sana gũkũ gwitũ. Thank you, thank you very much. Niĩ njĩtagwo Victor Mũrage Kĩere, no ndĩrenda kũhũthĩra marĩtwa makwa ma Gĩkũyũ. Njĩtagwo Mũrage wa Kĩere. Tũreirwo Ndũndũri kũu twathamire kũu mĩaka mĩingĩ na mũthee mũgũnda kũu. Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ niĩ ngoretwo mĩaka mĩingĩ ndĩ bũrũri wa UK na America, but no rĩu niĩ am a medic ndĩ mwena wa healthcare. Na nĩ ndakire ngĩciria tondũ mũthee wakwa nĩ apacire na cancer ya lungs. Ngĩkĩra ngĩciria rĩu rĩ, tondũ mũthee wakwa he was very instrumental ũhoro wa maũndũ ma cukuru. Nĩguo atĩ tũngĩhota gũteithia mũndũ family ĩngĩ atĩa nĩguo mũrimũ ũtige kũmenyeka wĩ mũikaru mũno. No rĩu ndahũrire mũthuri father nĩ tũgĩka maũndũ maingĩ nake ma cukuru. Hĩndĩ wa cukuru akahũrĩra thimũ ngamwĩra akanjĩra twenda twĩna harambee tũgaikĩrĩria kĩndũ rĩu kĩmwĩra rĩu no warĩkia project yaku ya cukuru rĩ, reke twĩke ĩno yakwa ya kĩ ya mĩrimũ. Rĩu mĩrimũ ĩrĩa ngoretwo ngĩka research nĩnyonete mũrimũ wa cancer nĩ mũingĩ mũno gũkũ gwitũ na mĩrimũ ya kidneys. Kuona kwĩna andũ aingĩ mũno me mathibitarĩ mekwo dialysis. Na he maũndũ manini mũno andũ mangĩka, the first steps cigota kũrigĩrĩria andũ na ũkinya gwĩkwo dialysis. Ũka avoid mũndũ ũcio tondũ he mũndũ ũngĩka mbere nĩguo ndũgakinye gwĩkwo dialysis. Na kana ũgekwo ũgathimwo tene ndũgathiĩ kũmenyeka ya cancer ĩrĩ stage 3, stage 4, of which stage yakinya stage ya 3, 4 rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ is very expensive. Na mũndũ ũcio namenya ndakũhona. Gatiga harĩa family na mũkarũci mũndũ wanyu. Rĩu nĩkĩo ndeciririe tũngĩka atĩa tũteithĩrĩrie andũ makamenyekaga tene nĩguo matige gũthiĩ through kĩrĩa suffering ya financial na kũlose mũndũ wao. Rĩu nĩkĩo twĩcirie na kĩo ngĩnyitana na andũ maigana ũna tũkĩnyitana tũkĩingĩra further rĩu tũkiuga na idea ĩyo. No tũkinyĩte haha tũrĩ tondũ wa andũ community tondũ Kencras nĩguo explain how what it means ti ya mũndũ ũmwe. Aca. As ũndũ mangĩciria atĩ nĩ yakwa tondũ nĩ ndamĩethire, ti yakwa, nĩ ya community. Na we have twĩ na group nene mũno kinya US. Andũ o ta 10 na maigana ũna na we are all focused on ĩno nĩguo ĩ succeed tũteithie bũrũri witũ tũambie Central Province tũthiĩ kinya ona other Ũguo parts. Gĩkĩ no kĩambĩrĩria, nĩ gĩkundi gĩkũneneha ona makĩria. Yeah, nĩ twagĩrĩire kũrehe andũ angĩ nĩguo tũhote kũmĩkorwo ĩrĩ na Kenyan face. Atĩ ĩna mũnjaruo, ĩna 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 mũcumarĩ, ĩna twenda ĩyo nĩyo goal. Ĩna andũ othe. Good. Ta twĩre atĩrĩrĩ, bwana Mũrage wa Kĩere, wanjĩra baba wanyu ahurũkire na nĩ ũndũ wa mũrimũ wa cancer. Ona ndĩ na brother wĩrĩga gũtũtiga nĩ mũrimũ ũyũ. Nĩ andũ aingĩ matoĩ marũrũ na matoĩ ũhoro ũyũ wa mũrimũ wa cancer. We ũkoretwo thĩinĩ wa health care kwa ihinda inene. Ta tũtarĩri makĩria nĩgetha mwĩroreri anyite cancer, mũrĩ kũigua cancer nĩ kuga atĩa? Mwahĩtũkĩire maũndũ marĩkũ mwĩ ta family baba wanyu agĩa cancer? Rĩu ũrĩa twekire rĩ, mũthee okĩte gũcera US. No rĩu na ndaumĩte UK tondũ ndarutaga wĩra UK. Mũthee akĩamba agĩthondekwo akĩanjia gũkorora ona egũkũ ti mũndũ amenya nĩ mũrwaru tondũ akiuma kũ ndarĩ na akiuma kũ ndarĩ na gathĩna. Rĩu ndambia gũkorora rĩ, yake nĩ cancer ĩtagwo adenocarcinoma. Adenocarcinoma nĩ cancer ya soft tissues ĩthiaga very fast. Rĩu oka anjia gũkorora agĩthiĩ thibitarĩ akĩheo ndawa. Wiki ĩmwe yathira ngĩona ndanahona. Niĩ ndauma na ndawa ciakwa ndokĩte nacio ndarĩ nacio nĩ mũndũ ekuoya twa tũnini. Ngĩona wiki ĩmwe nĩ yathira ndanaigua wega, ngĩmũhe, ngĩcoka thibitarĩ rĩngĩ na ngĩmũhe ndũcio ndamũhe ndarĩ na ndakuĩte yakwa yarĩ Augmentin. Wiki ĩmwe ĩngĩ ĩgĩthira ngĩmwĩra akorwo no wanyua ndawa icio ũraheo thibitarĩ ndakũhe na ndũraigua wega rĩ, tucoke thibitarĩ tondũ hena tondũ hĩndĩ ciothe mũrimũ wa gũkorwo ndũthiaga thikũ icio ciothe. Rĩu rĩngĩ meka history kau ngĩmwĩra rĩu nĩokĩte rĩu ena wiki ya kerĩ. Akĩmwĩra rĩu makĩgeria kũmwĩka further test nĩguo monire ena mahũri mena maĩ maingĩ mũno. Rĩu nĩguo na ndagĩtarĩ mona rĩu meka ici ingĩ ciothe akĩrwo aheo 6 months. No kimoko arĩ healthy biũ ndarĩ na gathĩna hani. Rĩu harĩa amũnyitire ngwĩciria yathire ihenya mũno tondũ yaumire from we don't know harĩa akĩambia tondũ harĩa amenyekire arĩ stage 4. Na ndagĩtarĩ makĩmwĩra rĩu haha tokyo 6 months makĩheo akĩheo kimo no nĩ agĩthiĩ kĩndũ another one year. No rĩu nĩguo ndonire korwo ona amenyekete mbere rĩ Ona lungs nĩ rengagwo nĩ hamwe no na cancer nĩ kehera. Rĩu niĩ ngorwo kĩna idea early detection no iteithie andũ aingĩ mũno. No ĩmenyekire through gũthiaga thibitarĩ kuoneka maita maingĩ mũno. Nĩguo. Haya, thank you. Njoke kũrĩ we Father Onesmus Kamau. Ũte kũgweta andũ na marĩtwa rĩ, kanitha-inĩ wa Rora, community wa Rora, mũrimũ ũyũ wĩkuo? Rĩu nona o ithuĩ tũgomanĩte haha atatũ, ũkauga brother yaku nĩ ũrarucire na pole sana. Ũyũ nake akauga baba wao. Ona niĩ baba 1997 no cancer. Nona hakuhĩ mĩciĩ yothe nĩ mĩhutie. Na ndaririkana Yesu thĩinĩ wa John 10:10 akiuga mũici-rĩ, okaga kũraga na akananga. No acoka wena nĩ njũkĩte nĩguo heane muoyo. Andũ magĩe na muoyo mũno makĩria. Nĩguo. Tũtekũgweta andũ nĩguo auga kanitha-inĩ. Koguo ithuĩ tondũ o wiki hakuhĩ o wiki nĩ thiaga mathiko. Na 90% ya cases thĩinĩ wa parishes citũ worĩrĩria ũraigua no mũici ũyũ ũkaga akoraga na no igua nginya nĩokaga kwananga akananga nginya resources. Ũgakora nginya families nyingĩ nĩ ciendirie ng'ombe, nĩ ciendirie mbũri, andũ nginya mendetie mũgũnda. Koguo twĩna ũgwati, tũtiragweta atĩ nĩ family no kana ĩrĩa ĩngĩ, nĩ ithuothe. Nĩ ithuothe, nĩ ũndũ ũhutĩtie bũrũri, ũhutĩtie community. Na nĩ kũraga na kwananga. Koguo nĩ tũrabatara gwĩka ũndũ. Reke njoke kũrĩ we Bwana Kiere. Ũtũtarĩrie rĩu rĩciria rĩrĩ rĩa Kencras, na Kencras nĩ kuga atĩa? Na nĩ gĩkundi kĩa gwetha mbeca kana? Yeah, tiga gwetha mbeca. Okay. Kencras yokire in consultation na andũ arĩa twambĩrĩirie nao. He mũndũ mwĩtagwo Joe, my brother. Hena mũirĩtu wĩtagwo Ruth, arutaga wĩra waikaraga kwa my sister. Tũgĩikara tũgĩciria atĩrĩrĩ, rĩu tũgetha rĩtwa tũkona rĩu gatiragĩrĩra. Tũgetha rĩngĩ, rĩu ngĩcoka rĩu eventually ngĩũka na Kencras, tondũ Kencras nĩ kuga Kenya. Ĩyo nĩ K-E-N. Kenya. C nĩ cancer. Cancer. R nĩ renal. Renal. Nĩ kidney disease. Awareness. And screening. To avoid kwandĩka treatment intentionally. Tondũ nĩ ũngĩra andũ atĩ nĩ kũmathondekithia rĩ, that's a lift, that's a heavy lift. Ndũngĩhota kũnyita kĩrĩndĩ gĩothe gĩa Kenya mende kũmathondeka tondũ wĩna mbia ici. Ona korwo nĩ heo mbeca nĩ organizations, ndũngĩhota kũruta wĩra ũcio wa gũthondekithia andũ othe. Tondũ kũrigita na kũhonia cancer kwĩ goro. Kwĩ goro mũno. Rĩu ũrĩa twĩkaga ithuĩ as Kencras, twadecidire wona tuona mũndũ wĩna cancer, tũkamũrĩhĩra NHIF ũtarĩ nayo. Tukambĩrĩria twambĩrĩrie step ya mbere. Nĩguo mũndũ twarĩhĩra mũndũ NHIF, at least nĩ twambĩrĩrie handũ. No tũngĩthiĩ tuone more resources, no arĩa you know the bottom part of the community arĩa marĩ na kĩndũ. No marĩhĩrwo, no no to avoid gwĩkĩra kĩrĩa treatment tondũ wa no tũremwo nĩ gwa tũngĩenda gũthiĩ kũrĩ andũ mahenie atĩ nĩ kũmathondeka. Nĩguo. You want to be authentic. Hau nĩ ũracira wega Bwana Kiere. Na rĩu mũndũ akũmenya atĩa arĩ na cancer? Cancer nĩ mũrimũ ũkoragwo wĩ hidden. Ta ta mĩrimũ ĩno nĩ mĩrimũ mĩhũthũ mũno, ĩmwe nĩ mũhũthũ kũmenyeka. Rĩu na mbere kĩndũ kĩa mbere nĩkĩo twa raise awareness. Awareness twa raise rĩ, if you ũngĩrora ũhoro wa awareness nĩ ĩmwe ta rĩu tũreka thaa ici. Awareness nĩ kũmenyithia andũ, andũ magĩe na ũhoro. Mamenye na mamenye atĩ ta rĩu tũkũrĩa mũrimũ gwĩkaga ũguo o mwaka o mwaka. And that's the version ndĩrenda tũrenda kũrehwo tondũ andũ mangĩtĩkĩra. O mwaka ũgathiĩ onakorwo ndũigua wĩ mũrwaru handũ, ũgathiĩ thibitarĩ ũgathimwo nĩ blood pressure na gũthimwo cukari na gũthimwo mĩrimũ ĩno ya kawaida. Akorwo wĩna nĩ wona wĩna ulcers, akorwo na nĩ tondũ mĩrimũ ya nda kwanza cancer cia nda ci hinya mũno kũmenyeka. No ũngĩthiĩ ndagĩtarĩ one ũthondekwo ũmũthĩ kĩrĩa ulcers, ũrĩa kwĩra H pylori mũthenya ũngĩ ambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa kĩndũ kĩngĩ. Rĩu nĩ awareness nĩguo ona mũndũ wathiĩ ndagĩtarĩ ũkamũ challenge. Ũmũthĩ H pylori nĩ wathondeka mwaka nĩ wathira. Na wĩndĩ wa mĩhe chance ya gũikara ũguo nĩguo nagathiĩ yongererekete. Ĩgathiĩ mĩnenge ya mwĩrĩ. Koguo rĩu awareness nĩ ya gũthiĩ gũthimwo every year. Ũgathiĩ kwa ndagĩtarĩ. Na okorwo ndũigue thĩna wa andũ aitũ gũkũ nĩ atĩ akorwo ũraigua wĩ ndwĩ mũrwaru handũ, andũ mathiaga thibitarĩ. Na mũno ithuĩ arũme. Thiaga thuga nĩ gĩtarĩ gĩturwo nĩ handũ. Haya. No ũmenye mũrimũ ta blood pressure ndũturaga. Atĩ rĩu tondũ waturwo nĩ handũ, Cukari ndũturaga na icio cierĩ ũngĩaga gũthiĩ gũcimenya tene no wathũkie kidneys. Nĩkĩo ona andũ aingĩ mũno me dialysis, tondũ magĩa na pressure makĩona mũrimũ wa cukari matiũĩ, mwaka ũgathiĩ ũmwe, mĩaka 2 ĩyo ũngĩgĩthiaga gũthimwo, onakorwo igũtũ ũgathiĩ mũthenya o week, mwaka ũgathiĩ once kana twice, ũgathiĩ ũgathimwo pressure, ũgathimwo cukari na ũkarwo general health, ũkerwo ndũrĩ na, ũgathimwo mathugumo, maũndũ macio mothe ũgekwo na ũkorwo rĩngĩ no ũhũthĩra 1,000 peke yake. Nĩ mũndũ ũcio mothe wendo mũrau handũ no mathiĩ mathimwo, ũkainũka mũciĩ wĩ mũkenu. Ũngĩthiaga ũguo o mwaka o mwaka, rĩrĩa pressure ĩkambĩrĩria ũkamenyeka, cukari yambĩrĩria ũkamenyeka, rĩrĩa waturwo nĩ handũ rĩ, ndagĩtarĩ gũthima akũroraga ta no ta throat, throat ũkĩigua wĩna irritation ya throat, gũthiĩ ambia ndĩrathira nĩ ndagĩtarĩ ũkanjia kwa ndagĩtarĩ handũ haha rĩ ndĩna ndĩraturwo, ndĩna kamothe akorwo ta cervical. Cervical nayo ĩkagwo ũguo, ĩthiaga mũno na lifestyle issues, andũ arĩa makoragwo mena multiple partners. Cervical nayo nĩ atumia kũrĩa ĩkagwo wakinyia mĩaka 45, routine ĩkaga ndũ mũrwaru handũ nĩ ũthiĩ kwa cervical. Acio mũrimũ ta wa breast cancer naguo nĩ ũthiaga naguo ndagĩtarĩ magũthomithia ĩno ĩkĩtwo self examination, kwĩroraga nĩ process atĩ kũmenyeka tene is very easy. Nĩgũteithagia. Nĩ gũteithagia mũno. Akorwo ta prostate nacio nĩ irĩ thakame ĩrutagwo karo, rĩu no gũthiaga na mĩaka, ta gwakinya mĩaka kuma 50 mũndũrũme nyamũ icio ciothe ciambia nĩ wambagia kũrorwo nyamũ icio. No na rĩu ũngĩthiaga o mwaka o mwaka thutha thakame ĩyo ĩkarorwo na ũrĩhe na 1,000 kana ngiri, rĩu ĩndĩ ĩgakinya kũmenyeka ũkamenya ũgakorwo na kaũta kau nĩ kamenyeka tene. History ĩgakorwo yũĩkaine. Rĩu mũndũ athiĩ athimwo ũguo nerwo maũndũ macio rĩ, rĩu nĩguo egũka kũrĩ inyuĩ KenCras nĩgetha mũmũteithie na NHIF. Ithuĩ rĩu wĩra witũ rĩ, focus yakwa kana twĩ as a group yarĩ mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa gĩcagi ũtarĩ na mbeca gũthimwo rĩ, tũkamũrĩhĩra, onakorwo nĩ athiĩ kũ further checkups tũkarĩha, kana wona tondũ rĩu stage ya kũrĩha mũndũ wa NHIF nĩ mũndũ wamenyeke na cancer, acio tũkamũrĩha NHIF, tondũ kana nĩ tuge na ena thĩna wa kidneys, gĩtau tondũ nĩkĩo tondũ andũ arĩa me thibitarĩ mekwo dialysis, acio andũ acio othe menda mbeca nyingĩ, na mũndũ wĩ gĩcagi ndangĩ afford mbeca icio, rĩngĩ kũrĩ mũndũ mũthĩni, no mũndũ wahota kwĩrĩhĩra rĩ, cikũmũrĩhĩra tondũ kwĩ andũ mena mbia no matiũĩ importance yake ya gũthiĩ ya gũthiĩ gũthimwo. Ya gũthiĩ gũthimwo na gũkorwo oĩ. Oĩ. Nĩguo. Rĩu nona rĩu ũyũ arerĩha rĩ, arĩhe no warĩha awareness ĩno ĩgũteithia mũndũ ũtoĩ ena mbia arĩ akerĩhĩra, ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ rĩ, tũkamũrĩhĩra. Mũkamũrĩhĩra, good. Yes. Father Dr. Onesmus Kamau, ndĩrona hena ũndũ ũrenda kuongerera. Ũkuongerera Tondũ atĩa? Topic itũ rauga kũbacĩrĩra arwaru, no ithuĩ tũrenda kwambĩrĩria haraiharaihu. Ti rĩrĩa ũrwarire nĩguo tũronana ithuĩ thaa ici KenCras, na gap ĩrĩa tũronire nĩ atĩ ithuĩ tũraroka wĩra ũguo tũrokire, tũtirona mweke wa gũthiĩ kũmenya ũrĩa tũhana, na koguo nĩkĩo campaign itũ na twende kũrere culture ya mũndũ wothe mũkenya, o ũguo ũrokire wĩra, o ũguo ũraroka gũthiĩ mũgũnda, o ũguo ũraroka gũthiĩ kũrĩa kũngĩ, wĩkĩre gũthiĩ gũthimwo effort. Wĩkĩre gũthiĩ gũthimwo nĩguo wĩmenye. Ithuĩ twaria ũhoro wa early detection, nĩguo ya detectwo tene nĩ kũhota hĩndĩ ĩyo gũthondekwo, handũ ha ĩmenyekage rĩrĩa ĩrĩ stage ĩrĩa ũtangĩhota gũthaitĩrwo kana ũtangĩona ũteithio. Koguo KenCras nĩ campaign na nĩ gap twaria tũronire ĩho atĩ andũ aya a kawaida thaa ici, andũ aya maraigua marĩ na ũgima wa mwĩrĩ, matirarũmbũiya ũgima wao wa mwĩrĩ. Koguo ĩyo nĩyo campaign ĩrĩa tũrenda gwĩka. Kũgitĩra ũyũ mũgima ndagatuĩke wa kũgwa harĩa. Na rĩu nĩguo andũ maciumaga rĩ ĩkũhũthia. Nonaga andũ makĩhũthia, ndikwenda kũheana ngerekano ya handũ kũndũ ndĩrarĩ kũra andũ marerĩtwo mathi mathimwo mĩrimũ yothe na makaheo thikũ 3 cirathirire, amwe marauga ona ciongererwo ciũke 4, na cingĩongererwo na kiumia kĩgima nĩ ũkuona andũ matiũĩ atĩa. Ndienda kũmagweta, amwe nĩ maraigua na nĩ marona. Tũgwĩka atĩa nĩgetha kana kũngĩkwo atĩa no mũcokie inyuerĩ andũ matige kũhũthia ũndũ rĩu rĩrĩa kĩũndũ kiumĩrĩire gĩtuthũkire rĩ, nĩguo ithuothe tũrenyera tũkĩrĩraga. Reke njokie kĩũria kĩmwe ndorio nĩ mũndũ US. Na mũndũ mũthomu arekire kinya degree yake Kenyatta University auririe atĩrĩrĩ, rĩu inyuĩ ũrĩa mũreka rĩ, mwateithia andũ makue na ihenya, to mũndũ mũmenyeke mwenda mamenye wĩna cancer nĩkĩ. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, ũngĩmenyeka wĩna cancer stage 1 rĩ, to gũtirĩ mũndũ wathiĩ gũthimwo wewe atĩ we Njoroge wathiĩ gũthimwo tondũ wĩna cancer, wathiĩ kũrora kana wĩna kamũrimũ ke mwĩrĩ. No ũngĩmenyeka wĩna cancer tene rĩ, thĩna wĩ gũthiĩ gũthimwo tene, thĩna wĩ na ona wathimwo tene nĩ ũgũtakinya kũhona ona mĩrimũ ĩmwe ta ya throat, ona mĩrimũ ĩngĩ ya cancer tau kũrĩ matwara nayo mĩaka ona 50 bathondekwo tene. Koguo mũndũ ũyũ wamũthaitĩra nĩguo ndagakinyie stage ĩrĩa late ta fourth, akue tene. Koguo ũrĩa tũreka ti atĩ tondũ aragia atĩ wona mũndũ amenya na cancer, so what? So what, gwĩka atĩa? Gwĩka atĩa? Ngĩmwĩra atĩ ũrĩa ũgwĩka rĩ, wona amenyeka rĩ, nĩtũkũrehe NHIF wambĩrĩrie kuma hau rĩu. Arĩa hangĩ tũhota gũka kũrĩ mũndũ na mbia na ndamenya maũndũ macio nĩmekĩkaga, akwĩ na mbia rĩu maũndũ macio wage wĩĩkĩre, no no wamenyeka tene. Koguo ũrĩa weka nĩtũgũteithia kũmenya ũrĩa ũhana. Ũrĩa ũhana. No no rĩu nake eciragia atĩ wona wathiĩ mũndũ amenya cancer ũmũtiganĩrie, tũkamwenda ũtigĩka ũguo nĩguo tũkĩna idea andũ aya tũngĩmarĩhĩra NHIF, mũndũ ũcio ona ambie gũthiĩ gwĩkwo check up ici ingĩ ciendekana rĩ, already ena insurance. Na rĩu haha hangĩ community no ona kuma tene tũthiĩ tũkatweka harambĩ cia mũndũ athiĩ India, ĩ kũndũ ndagũthiĩ gũthiĩ India athiĩ gũthondekwo gũkũ ĩ, twĩka harambĩ ka 500,000 kana 300 ĩ, mũndũ ũcio ahone, handũ hamenyekage rĩrĩa ya nĩ 5 mirioni na andũ matirĩ na mbia icio. Koguo wĩra witũ wa andũ mamenye mena cancer makue tene kama lose hope, twĩna plan ya gũkorwo na counselors nĩguo mũndũ amenyeke na cancer ndagakorwo na ndaka lose hope. Tumwĩre wona akona amenyeka tũgwĩkĩra ABCD, no nĩ tũkuona very strict screening ya kũmenya mũndũ ũcio tũrateithia na mbia kana ndarĩ mbeca, to mũndũ ambia ndakũni to gũtirĩ na mbeca nyingĩ cia onakorwo tũgũteithia andũ nĩ mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ biũ, no mũndũ na wĩhoti rĩ, eka atĩa? Koguo focus icio ti kũraga andũ, nĩ kũmenyeke tene, mathondekwo, mahone Nĩguo. na matekinye stage ya gũkinya handũ ha kũ lose hope. Rĩu nĩguo ndamwĩrire ũrĩa tweka tũtireka ũndũ wa gũtũma andũ ma lose hope, and I hope tũngĩhe andũ acio rĩ, nona ũndũ wamenyeka makũbe na insurance, rĩu wona mbia na insurance ona kũhe handũ gĩgoka kuongererwo mũndũ ũcio athondekwo rĩ, maybe no tũma support afterwards. Yes. Good. Father, mũndũ angĩmenya nĩ mũrwaru rĩ, anjagia kuona nĩ egũkua, ona nĩ kũrĩ manjagia kwĩgaya. We nĩ ũtũheaga kiugo, nĩ ũtũmagĩrĩria. Mũndũ angĩũkerwo wa kang'ethe ĩ stage 4 kana ĩ stage 1, mũndũ yani anjagia nona anjagia kwĩharĩria gũkua, ũkũtwĩra atĩ hau? Iyo ona itanacokia hau, ngĩ-analyze ũrĩa twĩkĩte thaa ici ta Kencras, twanjĩrĩirie na medical camps. Medical camps ici, contrary na ũrĩa tũreciria, andũ aitũ nĩ mararahũka kaũndũ, tondũ medical camp ya mbere twekire kũrĩa Ndũndũri, tondũ nĩkuo twambĩrĩirie, gũgĩũka andũ 650, ona twahotire kuona andũ 400, tũgĩcoka acio angĩ tũkĩmahe appointment ĩngĩ. Haya, ya kerĩ twathire Nyĩrĩ kĩa Mũirũ. Nakuo kũu tũgĩcemania na andũ 550, acio twahotire kũmona othe. Tũgĩcoka tũgĩũka ya gatatũ twamĩkire kũrĩa Kipipiri, kũndũ gwĩtagwo wa Njohi. Nayo ĩyo yarĩ enormous, yokire andũ 450, no othe nĩ twarĩkirie kũmona, na nĩ tũgwĩka ĩngĩ mweri 17, tũgakorwo Gĩkondi. Tũhostĩtwo nĩ Father Bartholomeo. Mweri ũyũ? Mweri ũyũ. 17th August, Oh, Gĩkondi. actually, nĩ Saturday ĩrĩa ĩngĩ ya mweri 17. Ĩĩ, mwĩ Gĩkondi Nyĩrĩ. Na twathiĩ, kwĩna suspected cases, na andũ arĩa marĩ suspected cases, ũndũ wa mbere, manjĩrire, "Father, ndũngĩtũrehe gũkũ tũthimwo coke twĩrwo twĩ nayo, nĩ kũmenya ũrĩa ũgwĩ Ũgwĩka. Kũmenya ũrĩa ũgwĩka." Koguo hĩndĩ ĩyo, truth will set you free. Rĩrĩa ũma wa maũndũ wa ũmenya, hĩndĩ ĩyo nĩguo wanjagia kũng'ang'ana na ũma, na nĩkĩo ithuĩ rĩu ta Kencras tũkorwo nĩ tũgũkinyũkania na mũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa counseling, nĩ ũndũ wa gũkinyũkania nake gwĩtĩkĩra ũrĩa kũrĩ na gũcaria ũteithio. Tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno, nginya twĩna ng'ano nyingĩ cia andũ aingĩ arĩa makoretwo na mũrimũ no makahota kũrũa naguo, ona rĩngĩ makua magakua nĩ ũndũ wa mũrimũ ũngĩ no ti cancer. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra makinya marĩa ndagĩtarĩ ekũmahe na ũteithio ũrĩa KenCrash ĩgũkorwo ĩkĩheana wa gũkinyũkania na mũndũ. Koguo it's not a death sentence, ĩgũkorwo nĩ wamenyeka, no ũhote kũgĩa na quality life, na no ũhote kuona ũrigiti, na ũngĩcoka ũrũmĩrĩre makinya marĩa magĩrĩire, no ũkorwo na quality life. Ta njĩra atĩrĩ, mũrĩ o inyuĩ rĩ, tondũ mũrwaru rĩ, na nĩ njũĩ gũtingĩra mũndũ mũrwaru ũratwĩrorera, mũrwaru endaga atĩa? Mũrwaru endaga kĩ kuma kũrĩ andũ arĩa me hakuhĩ nake? Mũrwaru endaga rĩrĩ, endaga kĩndũ kĩa mbere nĩ kũheo hope, tondũ wona na ikĩo twĩna department ya counseling, wona mũndũ wathiĩ tuge nĩ warwara na tuge ona mũrimũ wa cukari, ona mĩrimũ ĩno ya thĩ, ũngĩaga kũhe mũndũ ũcio hope, tau hĩndĩ ĩrĩa tweka ya ndũndũri, he mũtumia ũmwe wokire erwo ena stage ĩno ya camping ĩkoragwo ĩrĩ ya gwĩka the initial screening, ma detect kaũndũ makauga rĩu we nĩ ũkwenda kũ further checkups. He mũtumia ũmwe waumire akĩrĩraga, tondũ na hĩndĩ ĩyo mũthenya ũcio yarĩ camp ya mbere gũthiĩ na mũndũ wa counseling. Kĩndũ kĩa mbere hore ndauga nĩ tũrwa hope, nĩ kuga nĩ agĩrĩ nĩ twambĩrĩirie rĩu ũhoro wa mũndũ ũcio erwo ekwo early detection, erwo na kaũndũ karoneka gatarĩ kega, stage ĩyo nĩ athiĩ he mũndũ wa counseling, erwo it's not too late, maũndũ mahana na ndĩmenyekete atina cancer yet, nĩ detection, nĩ suspension, suspected. Rĩu wauma hau akĩtokimũthũka mate wona akorwo nĩ gũthiĩ gwĩkwo further checkups, nĩ ũgũcoka tũkũhe support financial ya gũthiĩ gwĩkwo, tondũ mĩrũ ĩno stage ya mbere ndĩnatuĩka nĩ cancer, ũthiaga stage ingĩ nyingĩ mũno, icio tũkamũ support. No rĩu hatokire tũkĩ decide twĩkĩre NHIF nĩguo mũndũ ũcio nauma hau ndakakorwo aruzĩte hope atĩ ndathiĩ gũkua, na mĩrũ na ambĩrĩrie gũthiĩ thibitarĩ akamenyeka rĩrĩa mwĩrwo ndagĩtarĩ akamwĩra na no ekwo counseling, mũndũ ũcio nĩakorwo na hope atĩ gũtinda atĩ as father auga ũguo, father auga ti death sentence. Na hope ĩyo nĩ very important, tondũ mũndũ aruse hope na ũmũthĩ na cancer nĩ na mĩeri 2, na ũngĩhe mũndũ ũcio hope mwĩre hey, that's not ĩyo tiyo ĩyo atĩ ndwakua ũmũthĩ kana. So counseling nĩ very important na financial support o tana mbia. Nĩguo. Nayo nĩ yateithia tondũ nĩ kũhe mũndũ ũcio hope. Yeah. Gĩkundi gĩkĩ gĩa KenCrash, father, kĩna indo icio ciothe cia kũruta wĩra ũcio wa gũthima andũ, kana nĩ gwetha na inyuĩ mũgwetha andũ a kũruta wĩra? Okay, thank you. Na ũndũ wa mbere, nĩguo njokie kĩũria kĩu, mũrwaru endaga kũigua ndarĩ wike. You are not alone. To gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkorwo ũrĩ wike. Tũratũrĩte tũrutĩte wĩra nawe, tũratũrĩte tũrĩte hamwe, tũkenete hamwe, no rĩrĩa ndanjia karũgendo gaka ngĩakora ndĩ wike. Koguo KenCrash ĩrenda kwĩra mũndũ ũrĩa wanjia rũgendo rũrũ ndarĩ wike. Kũu kũrĩ andũ megũkinyũkania nawe, na KenCrash ndĩngĩkorwo na maũndũ macio mothe, koguo ona kũpatina na andũ arĩa angĩ, tondũ ithuĩ tũrenda tũkorwo tũrĩ a model. Nĩguo. Ũguo tũreka ũndũ ũyũ ũngĩkwo kũndũ kũngĩ na wĩkwo nĩ andũ angĩ aingĩ, no tũhote rĩu kũrũa na mũrimũ ũyũ kĩmiri. Ithuĩ mbere no igua tũra champion awareness na tũgacoka tũga champion screening, na ũndũ ũngĩ tũrenda kuongerera kumania tondũ launch itũ tũramĩka ũmũthĩ. O mwena launch ũmũthĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ tũrenda kũ focus nĩ kũgĩa na diagnostic center, tondũ ningĩ mũndũ ahota gũkorwo nĩ werwo wĩna wĩimbo, we wamaka o tene weciria nĩ cancer, no tondũ ndũrĩ wike, tũkinyũkanie nawe nginya tũmenye nĩ kĩ kĩu. Ta rĩu cases nyingĩ iria twathiĩ camp ũgakora kwĩna referrals 100, no twarĩkia thutha wa wiki 2 ũkaigua ona referrals icio rĩ no 2 tu iratuĩkire cancerous. No naigua andũ arĩa rĩngĩ nĩ mamakĩte kana mũndũ atũraga anyitĩrĩire handũ agĩciragia ndĩ nayo, no ithuĩ tondũ ndũrĩ wike tũgakinyũkania nawe nginya tũgatiga nĩ twamenya. Ũimbo ũcio wĩnaguo rĩ nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũrĩkũ? Nĩguo. Rĩu Ken Class ĩkũ? No mũramĩrugũria ũmũthĩ, mũgũkorwo kũ hihi? Tũramĩkĩra Serena Hotel. Okay. Mathaa ma kuma 5 to 11 pm. Nĩ mũcoka mũgena harĩa tũtanahũmũka harĩa mũndũ angĩgĩũka, mũndũ angĩmũkinyĩra atĩa? Ningĩ handũ ngoragwo coka thaa nini. Father nĩ explain ũhoro wa ũrĩa katwende icio ciothe cia maũndũ macio mothe. Ũrĩa twekire, twadecidire, twathiĩ Naikuru, tũgapatana thibitarĩ Naikuru. Twathiĩ Nyĩrĩ, tũgetha thibitarĩ na indo icio ciothe, ciĩna scan, mammogram machines, icio ciothe, tũgapatana, nĩkĩo tũranithia tondũ tau twathiĩ handũ thibitarĩ matagia, twathiĩ thĩ wa 500,000 every medical camp. No tweka tũkamarĩha tau moka na kits cia pap smear, cia cervical cancer, na nyamũ cia gũthiĩ akorwo nĩ mũndũ onake na kaũndũ agatwarwo. No iyo kits icio ciothe tũpatana na thibitarĩ ĩrĩa hakuhĩ. Twathiĩ Gĩthumo, okorwo tũgũthiĩ Gĩthumo kana nĩ Marsabit. Twathiĩ thibitarĩ nĩ icio tondũ we don't have tũtirĩ na indo citũ enyewe ta Ken Class. As ũguo Father auga rĩ, no goal itũ, our main, our future goal nĩ tũkorwo twĩna centers cia complete diagnostic centers. Tondũ kwĩna andũ amwe tũraria nao partners marauga mũgũre tũmũhĩke. Tũngĩmetia a full fledged diagnostic center, tũmene andũ mena mbeca, matũhe. Rĩu wona waingĩra hau, tondũ twaria ndagĩtarĩ ũngĩ Nyahururu atwĩra tũngĩhota mũndũ oka hau agathimwo indo ciothe. Tondũ tũkĩmũribaga kan kana Nairobi Hospital agoka agĩka maũndũ macio mothe. No gwake nĩ gwĩkwo rĩu kĩrĩa friend diagnosis yagĩkwo ta KU kĩrĩa Dexter. No tũkorwo twĩna nyamũ center ya kũrora andũ. No thaa icio tũtirĩ. Tũrapatana mathibitarĩ ma local hospitals. Okay, hau kĩo nĩ wega, nĩ wacokia wega. Father, kwa sekondi thate nĩgetha tũhũmũke, ũrahĩahĩa kuongerera atĩa hihi? Ngwendaga kuongerera ũcio wa ũhoro wa partnership. Ta rĩu kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mbere county government ya Nyandarua nĩ tũnyitĩrĩire mũno. Ĩga support initiatives citũ. Na koguo nĩkĩo ona tũgakũrana governor Kĩarie Badirisha. Initiative ĩno itũ nĩ yamĩoire na ihenya mũno. Thibitarĩ gwakorwo nĩ ta thibitarĩ ya Mathari, thibitarĩ ya Pope Benedict Nyahururu, groups kana cooperative groups ta Amref, ona bengi twaciũria Equity, ta Sacco, Olkarau, othe tondũ nĩ wĩra wa team nĩ ithuothe. Na koguo ithuĩ tũkĩte tũhana catalyst. Tũrenda kwĩra andũ tũngĩnyitana no tũhote kũrũa na mũici ũyũ. Nĩguo, thengiũ, thengiũ mũno. Father Dr. Onesmus Kamau kuma St. Cecilia Dodori Community Learning Center, o ũndũ ũmwe na Mũrage wa Kĩere, mbĩrĩria a gĩkundi kĩretwo Ken Class Foundation. Tũkwamba gwĩkĩria mwĩroreri twacokereria nĩ tũgũcoka ndagĩka cigana ũna cia gũtiriha ndereti ĩno na tũraria ũhoro wa gũthaitĩra kana gũthaĩrĩra mũndũ mbere ya mũrimũ. Gũtirĩ mũndũ wendaga kũrwara, no mũrimũ woka ũkoragwo ũrĩ hathara ĩtahana. Ndũgathiĩ haraihu, ti ta guoko kumagwo. Good, thank you mũno. Nĩ twacokereria tũrĩkĩrĩria ndereti ĩno twĩnayo thĩinĩ wa studio ya gũthaĩrĩra mũndũ mbere ya mũrimũ. Twĩna Mũrage wa Kĩere wa Ken Class Foundation na Father Dr. Onesmus Kamau kuma St. Cecilia Dodori Community Learning Center, makoretwo makĩruta wĩra mwega wa gũthaitĩra andũ aitũ na gũthomithia andũ aitũ mbere ya mũrimũ ũkĩte. Nĩ twaigua marĩ Dodori magĩthima andũ makĩria ma 650, marĩ Nyĩrĩ magĩthima makĩria ma andũ 550, marĩ kũrĩa Kĩbĩbĩri magĩthima makĩria ma andũ 450, na nĩ megũcoka mathiĩ Gĩkondi Mũkũrũ-inĩ o makĩgeria kũnyitĩrĩra na gũteithia andũ aitũ. Amu hĩndĩ ciothe to ũteti, ona kũrora maũndũ ta maya nĩ ma bata mũno megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Amu hatarĩ andũ rĩ, ona ũteti no ũkorwo wĩna bata. Andũ githĩ tio maũndũ mothe. Koguo nĩkĩo na niĩ ngũigua ngĩtĩĩka tũkĩaria na inyuĩ ũhoro ũyũ wa gũthaitĩra na gũteithĩrĩria andũ. Reke nyanjĩrĩrie nawe Bwana Kĩere. Ũkoretwo UK na US. Mabũrũri macio nĩ mabũrũri matongu. Koguo andũ me mbeca. Na ndĩreciria nĩ ũrokire na paundi na dola. Mekaga atĩa o? Hakinya nĩ maũndũ ta maya. Rĩu, no wega Kamau kũũria kĩũria kĩu tondũ rĩhia rĩa ũrĩa ndonire mekaga kũu nĩkĩo atũmire ndĩcirie kũrehe idea gũkũ gwitũ. Tondũ maũndũ macio mekaga kũrĩa nĩ mateithĩtie andũ mũno. Na ti kuga atĩ gũtirĩ cancer ĩkuo. No ũrĩa wekaga awareness makoragwo nĩ nene mũno tondũ kũu nĩ father nĩ culture. No nginya ũthiĩ kwa ndagĩtarĩ o mwaka o mwaka. Kana wĩ mũrwaru kana ndũrĩ mũrwaru. Rĩu naguo gũkũ rĩu kũu nĩ mahotaga kũmenya mĩrimũ ĩyo tene mũno. Na mĩrimũ ona mamĩona makahota gũkorwo mena insurances tofauti. Ta UK ya ĩkoragwo mena mekĩtwo tagwo NHS. NHS nĩ free healthcare. Koguo ona wamenya wĩna mũrimũ ũcio ũthiaga nĩ kũrĩa UK nĩ kwega mũno tondũ nĩ free. Nĩ free. Ũthiĩ ũgathondekwo. Ona wamenyeka ũthiaga ũrĩa meka nĩ ũkorwo na raini. No ũthiaga ũgathondekwo tondũ kũrĩa ũrĩhaga mbia ciaku no ũthiĩ ndagĩka kamwe free healthcare. US nakuo nĩ kũrĩ insurances. Mũndũ andĩkwo nĩ kwandĩkwo nĩ employer akũrĩha insurance. Rĩu wona wathiĩ wathimwo ũkamenyeka ũrĩa ũhana ũkambĩrĩria gũthondekwo gatene. Nĩguo. Rĩu nĩ ũkoraga kũrĩa andũ matikuaga mũno ta gũkũ tondũ kũrĩa nĩ mamenyekaga tene. Mũrimũ ũcio no ũgĩkũra eventually no andũ aingĩ kwĩ parts imwe kwĩ mĩrimũ ĩmwe na ĩmwe ya cancer ĩkoragwo ĩthiĩ ihenya mũno. Ũguo mũrimũ ũgĩthondekwo gatene nĩ gaigai. Nĩ gaigai tondũ ũngĩmenyeka wĩ stage ta cancer nyingĩ wĩ stage 1, stage 2 mũrimũ ũcio nĩ ũgũthondekwo na is very cheap, nĩ mbeca nini mũno na nĩ ũkũhona. Ona kuona biũ nĩ ũgũthiĩ mĩaka ĩngĩ na akorwo nĩ ciana cukuru nĩ gũthomithia ciothe. No rĩu ũngĩmenyeka ũgĩkĩrwo ũthiĩ stage 4 mũndũ ũcio ona ndũkũmwĩka ũndũ. Ũndũ ũyũ wĩtagwo wa dialysis ũthiaga atĩa? Dialysis nayo nĩ thĩna waguo nĩ andũ ta mũndũ agakorwo mĩrimũ ta blood pressure ndĩrĩ ruo, mũndũ aigua ruo. Mũrimũ ta cukari ndũrĩ ruo. Rĩu mũndũ atangĩka mũrimũ ũcio mĩaka mĩingĩ ũgathũkia kidneys na hau kidneys ciathũka nĩ ũthiaga dialysis. No ũngĩmenyeka pressure nĩ yamenyeka tene ũhanjie kũnyua ndawa cia pressure, kũnyua ndawa cia cukari, cia diabetes, ndũgakinya na kũheo dialysis. Rĩu hau nĩho andũ magĩtagĩ ta US nĩ hinya mũno kũigua mũndũ athiĩ kwa dialysis tondũ matikinyaga hau. Nĩguo. Na kũmenya na gĩtũma gũkinya tondũ mathiaga gũthimwo, wathiĩ gũthimwo mwaka o mwaka mũndũ ũcio mothe amenyekaga tene mũno. Hĩndĩ ndĩrarĩ thibitarĩ o ũguo kũrora hĩndĩ ĩyo ya my brother ndĩrona andũ aingĩ thibitarĩ magĩkwo dialysis koguo no tũgirie gũkinya hau. No tũgirie gũkinya tondũ all what you need nĩ gũthimwo na ĩyo ĩkagira hau nĩ mĩrimũ ya cukari na blood pressure. Mũrimũ ĩyo yothe nĩ mĩrimũ ĩhũthũ mũno kũrora kũmenyeka. Nĩ gwĩkwo ũgekwo nĩ gakarutwo. Pressure nĩ gũthimwo na nyamũ ĩrĩa ya guoko. Blood pressure machine. Na icio nĩ nyamũ hũthũ mũno gwĩka. Itirĩ mbeca nyingĩ ũrĩhagio. Maybe at most 500. Wathimwo na ũkamenyeka. Ũngĩkinya kwa gũthimwo nyamũ icio tondũ waturwo nĩ handũ tondũ mũndũ andũ aingĩ nĩguo maugaga itagĩtwo nĩ handũ athiĩ gwĩka thibitarĩ. No menye rĩrĩa mũrimũ mũndũ twaga kũnyita kwanjĩrĩria ũrũme. Andũ nĩ makoragwo makorwo mĩrimũ mũno ya cukari na pressure. Harĩa ũkamenyeka atĩ wĩna mũrimũ wa kidneys nĩ gwĩkwo dialysis it's too late. Akwa too late. No rĩu nĩ maranjĩra haha njũrie atĩ nĩ twathimwo arabu. Wathimwo na rĩu ona wamenyeka rĩu twa focus na andũ acio a kidneys na cancer. Mangĩkorwo mena NHIF rĩ, ĩyo ta dialysis marĩhaga almost everything. Marĩhaga mbia ciothe. Koguo nĩ what next nĩ insurance. Good. Ken Kras mũrahĩtũkio nĩ thirikari itũ. Okay. Kanjũka gwĩ Father Ngarana, Father Kamau kuma kũrĩa Ndũndũri. Mũrarugũria ũmũthĩ? Tũrarugũria ũmũthĩ. Ken Kras Foundation. Ken Kras Foundation ĩrĩ njĩra njerũ ya gũikarania gatagatĩ-inĩ gaitũ, ĩrĩ njĩra ĩngĩ njerũ ya gũikarania na mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo nĩ anjĩrĩria rũgendo rwa mũrimũ ũyũ. Na njĩra ĩno njerũ ĩratũbatara ithuothe. Koguo Ken Kras ũmũthĩ tũgĩthiĩ kũrugũria njĩra ĩyo njerũ, tukamba tũgakũrana andũ arĩa twanjĩrĩirie nao thabarĩ. Na tukenda ona thabarĩ ĩno mũndũ ũngĩ ũratũthikĩrĩria, mũndũ ũngĩ ũkwenda gũtũmenya makĩria, onake oke tũtwarane hamwe. Either ũteithĩke kana ũteithie. Nĩma, Tondũ ngĩcoka na thutha ndauga rĩrĩa twambĩrĩirie rĩu gwitũ Ndũndũri, twambire tũkĩona support njega ya county government, tukiona our area MCA Honorable Samuel Mathu onake agĩũka on board tũgĩteithania nake. Koguo nyonete ũnyitanĩri ũcio twathiĩ kwĩ governor na nĩ matuonire immediately ona amemba ake a kĩama gĩake Governor Kĩarie Badilisha Kĩarie Badilisha wa Nyandarua wa Nyandarua no ona nĩ okire Kampu itũ ya Kipipiri. Tukona thĩinĩ wa Kencras twĩna Honorable Mũirũ, twĩna Honorable Cecilia Kĩrĩra, ona twĩna onao nĩ matumĩte thutha. Twathiĩ Kĩbĩbĩri twĩkora nake MCA wa kũu Isaac Kung'u, onake nĩwe wa hostire event ĩyo mena Father Jack. Twathiĩ Nyĩrĩ nake Wangeci Njĩthĩ, onake tukiona nĩ amũkĩra ũndũ ũcio. Ona MOH ya Nyĩrĩ onayo ĩgĩtũteithĩrĩria mũno. Ona kũrĩa kũngĩ guothe tũrorete gũthiĩ tũkuona ũnyitanĩri nginya wa atongoria. Koguo no ũmũthĩ tũkĩ launch twenda kuga nĩ twambĩrĩria thabarĩ ĩno, njĩra njerũ ya gũteithania, ĩno njĩra njerũ ya gũkinyũkania. Na nĩkĩo tũngĩenda ona andũ aingĩ a wendi mwega mahote onao kujiunga na sisi, tũhote gũtwarana na ũndũ ũyũ. Ithuĩ tũrenda kuonia ona andũ arĩa angĩ, tondũ gũkĩrĩ na government systems, ũguo ithuĩ tũrathiĩ gwĩka screening rĩ, onao no mahote gũtwara ũndũ ũyũ kũrĩa matũra-inĩ, nĩguo ĩtuĩke culture, nĩguo ĩtuĩke njĩra ĩngĩ njerũ. Ũrĩa mũndũ athiaga kũrĩma, ũrĩa mũndũ athiaga kũruta mawĩra marĩa mangĩ, nĩ athiaga ona gũthimwo nĩguo ahote kwĩgitĩra. Nĩguo. Rĩu mũndũ ũkwenda kũnyitanĩra na inyuĩ gwĩka atĩa? Njĩra nĩ ĩrĩkũ? Ũndũ wa mbere nĩ gũtũkinyĩra, tondũ tũkĩrĩ namba citũ cia thimũ, twĩna website ĩyo ya Kencras. Mũndũ angĩthiĩ andĩke rĩtwa tu Kencras Google nĩ egũtũkora. Na ũmũthĩ ũmũthĩ twĩ kũrĩa Serena tũkĩanjĩrĩria Kencras. Na twĩ based Ndũndũri, tukuo wabici thaa ici ĩrĩ St Cecilia Community Learning Center. Na nĩ ni chairman, founder witũ arĩ haha. Koguo mũndũ wothe ũngĩtũkinyĩra nĩ tũkũhota gũkinyũkania nake. Nĩguo. Founder, ũrenda kuongerera atĩa? No nyende andũ mathiĩ website itũ www.kencrasfoundation.org. Hena information nyingĩ tondũ tweka ũndũ nĩ twa-uploadaga information website na kinya method ya gũ-support ĩrĩ o hau, nĩguo mũndũ ũngĩhota tondũ ũndũ ũyũ twambĩrĩria ti ũndũ wa twambire twĩ ngurubu. No ndokie na idea no ndĩyũnĩtwo nĩ niĩ, tondũ aingĩ mareciria o kandũ gaka rĩ rĩ gũkũ nĩguo wonaga foundation nyingĩ ciambĩrĩrio, yonagwo nĩ andũ. Ĩno ona ũngĩrora kinya ũngĩthiĩ constitution itũ twĩ ngurubu, nĩ ũndakwa atĩ nĩ mũndũ ũmwe ũrauga nĩyo nĩ yakwa. Wathiĩ account ũrahingũra ciĩna ciĩna ta tano, nĩguo ndakuona mũndũ ũmwe ũrauga atĩ ĩno nĩ yakwa. So nĩguo andũ magĩe na trust, tondũ ũngĩrora kĩrĩa objective itũ nĩ transparency. Koguo twĩna nĩguo andũ magĩe na trust, nĩ mahote gũ support. Tacokera www dot kencras Kencras, K E N C R A S S Ken foundation nĩ nyitanĩte foundation dot org. Dot org. Org, yeah. Rĩu ĩyo na rĩu ĩyo nĩ ĩna kinya namba cia thimũ na kinya account numbers. Rĩu nĩguo andũ mahote kũgĩa na trust itũ rĩ, mamenye ti yakwa kana ti ya Father Onesmus, is owned by the community. Ah, yeah, good. Ndiramenya wega nĩ ibuku rĩrĩkũ, no nĩ ngĩthikagĩrĩria mahunjio heha. Father, hi wamenya nĩ ũgũtwĩra he handũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro heragwo andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Ndũĩ ona mũrimũ no ũkue nĩ ũndũ wa gũkorwo ndũĩ nĩ mũrimũ ũrĩkũ. Mũrimũ no ũmũrehere mathĩna. Ndikana ciugo icio nĩ iratwarana, andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo na mĩrimũ? Rĩu ĩkaringana na awareness. Awareness, andũ makorwo moĩ Moĩ. Nĩkĩ kĩrahanĩka thĩinĩ wao na mĩĩrĩ yao. Na thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao. Na koguo Kencras koguo ĩrenda gũthiĩ na mbere kwanĩrĩra atĩ nĩma andũ aitũ matige kũra nĩ ũndũ wa kwaga kũmenya. Nĩguo, good. Kwenda Ningĩ magĩe rĩ magĩe na matige kũgĩa na guoya, tondũ kaingĩ gĩtũma andũ mage gũthiĩ, tondũ no mũthĩ mũtuma nake guo o mwĩra thiĩ gathimwo, andũ magĩe na guoya gũthiĩ gũthimwo tondũ ndamenya ũkuoneka atĩa. Amatige kũgĩa na guoya gũthiĩ gũthimwo na kũmenyeka wĩna kaũndũ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku tene nĩ wega gũkĩra kamenyeke gacerere. Hĩndĩ ya gũcereirwo. Yes. Ndĩrenda ndĩmũhe mũndũ ndagĩka ĩmwe ĩmwe tũtegũkĩria ya kuga ũhoro. Angĩkorwo hena ũndũ itanakũria ũngĩenda gũtiga wĩra eroreri aitũ ũkĩmere, kũhe kiugo ũkwenda kũmomĩrĩria o ũrĩa rĩu ũkwenda kwĩra andũ. Thaa ici tũrerorerwo nĩ andũ 7,500,000. Father Onesmus Kamau, arĩria andũ aya 7,500,000. Thengiũ mũno. Mweke ũyũ nĩ wa mwanya mũno. Twĩna ndũmĩrĩri ĩno ya mwĩhoko na twenda kuga ndũrĩ wike ũngĩkorwo ũkĩhetũkĩra thĩna-inĩ ũyũ, na ningĩ tũtikerorere, ithuothe tũigue tũrĩ involved. O toguo na ngĩcokeria ngatho andũ arĩa othe tũnyitanĩire nao, members ya Kencras, group iria ciothe tũteithanĩtie nacio, ũguo Tawa Sacco, Olkarao, Equity Bank, Olkarao, ũguo Zara Dairy ya kũrĩa Kĩbĩbĩri ĩkĩte ũguo, atongoria aitũ mekĩte oro nawe ũrĩ hau. Gũtirĩ mũndũ mũthĩni mũno atĩ hatirĩ kĩndũ atangĩheana, na gũtirĩ mũndũ mũtongu mũno atĩ ndarabatara ũcio ũngĩ. Koguo nĩ tũrabatarana, na rĩrĩa twanyitana nĩ tũkũhota kũhota thũ ĩno, na nĩguo mũrimũ ũyũ kĩmiri. Nĩguo, thengiũ mũno, Father. Bwana Kĩara. Ngwenda kũrĩa maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wa gũteithanĩrĩria. Reke andũ metĩkĩre gũteithĩrĩria kĩoneki gĩkĩ, nĩguo ona mũndũ wĩna kĩndũ aikĩrĩrie, na ũtarĩ nake ahote gũteithĩka. Ĩyo nĩ ũndũ ũmwe. Andũ magĩe na wĩtĩkĩri wa gwĩtĩkĩra kũheana, nĩguo tũhote gwaka foundation, tondũ gap ĩno tũracira haha rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrahota, tondũ twathiĩ tũkĩrora mũrimũ na thibitarĩ ciĩho, no mũndũ akwĩra andũ ũrĩa haha gatagatĩ ũrĩa tondũ andũ mathiaga thibitarĩ magathondekwo, no kwĩra andũ ũrĩa mũrimũ tũngĩnyihia effect ya expenses rĩ, no gwĩka awareness. Nayo rĩ, andũ metĩkĩre o mwaka mũndũ naigua ndwaigua ũgĩtwo handũ thiĩ thibitarĩ. Niĩ kĩndũ gĩkĩra kwĩra andũ mũno mũno mũno, and that was my initial focus, nĩ andũ mathiĩ gwĩkwo check up every year, o mwaka o mwaka, ndũkanoge nĩ gũthiĩ. Magathiĩ check up. O mwaka o mwaka. He kĩũria kĩa mheshimiwa Wanango wa kũrĩa Lakeview: hihi no mũgĩe na campaign ya door to door nĩ ũndũ wa gũkinyĩra arĩa mahũthagĩrĩria? Rĩu ĩyo niĩ focus yakwa yarĩ twambĩrĩrie na makanitha, tondũ makanitha, andũ mathiĩ kanitha rĩ, na mathiaga aingĩ mũno. Kanitha tũngĩambia na makanitha mothe na mosque na wherever in Kenya. Kũrĩa andũ macemanagia Na kwa ũingĩ maita mahoya. maingĩ. Kuma hau tũcoke tũthiĩ airwaves. Kuma hau no twĩna makoragwo na kĩndũ ĩtagwo health promoters arĩa mekuo rĩ, Community health promoters. Community health promoters makaheo wĩra ũcio wa gũthiĩ door to door. No ũmenye wĩra wa awareness nĩ wĩra mũritũ mũno, tondũ ndwĩraga andũ mũthenya magetĩkĩra. Nĩ ũndũ ũkwenda gũcokera maita maingĩ maingĩ Maita maingĩ maingĩ, maingĩ maingĩ. nĩguo andũ metĩkĩre. Nĩguo, thengio mũno. Mũgĩthiĩ kũrugũria Kencras Foundation mũthĩ hwainĩ, mũkĩgĩa na mahinda mega na mũkĩgeithia ageni anyu. Thank you, thank you very much. Andũ othe me karibu. Nĩguo. Thank you. Asante sana, mũrathimwo mũno, na nĩ mwahe ciugo cia bata mũno atĩ teithia, wĩteithie na ũteithĩke. Rĩrĩa ũrateithia, onawe nĩ ũrateithĩkĩra ho, tondũ rĩrĩa wateithia thĩna ũcio wehera, nĩ warathimwo na nĩ wateithia. Ũguo teithia, wĩteithie, ũteithĩke na ũteithie arĩa angĩ. Asante sana, Father Onesimus Kamau kuma kũrĩa Ndũndũri, St Cecilia Ndũndũri Community Learning Center, ũndũ ũmwe na Mũrage wa Kĩere, founder wa Kencras Foundation. Reke ndeto tũmĩkinyie hau nyuma ya kũnyitĩrĩra, amu hĩndĩ ciothe to ũteti tũngĩgĩteta mũno rĩ, na andũ nĩ gũthira marathira nĩ mĩrimũ rĩ, tũgĩkorwo tũgĩgĩtetera aũ njĩrĩ gwa gĩthĩnjiũka mwĩna Nelly Njeri. Mũthiĩ na mbere na ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, na mũno mũno mwena ũkoniĩ mĩrĩre. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na kĩndũ thũire na tũtarĩ ndũgũ no mehemehe.